na maraga kumenya no ramera no Mesia ungehota kuhingia kirikaniro giki Ritwa rĩaku nĩngũrĩtĩĩa na nĩngũrĩkumia tondũ matina taũkwo na matina menya nĩ tondũ rĩrĩa ũraigire roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa Isaia 61 atĩ nĩgetha ũhunjagĩrie thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega arĩa mohetwo mera nĩ mohorwo no ramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩgũgũkĩrĩra maragũkĩrĩire nĩgũkwamũka marakwamũkire no nĩngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ matina kũgera ngero ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu ona ithuĩ tũtiĩgerwo ngero na ithuĩ tũtiũragwo na tũtiĩkua na tũtiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ona Farisai na Sadukai na andĩki marũa mokĩrĩra ona morota matiĩnina ona mageria matiĩhota nĩ tondũ wa hinya na roho mũtheru tũhithe ũtukũ wa ũmũthĩ hitha nĩ tondũ wĩ Ngai hitha mũthamaki wa thamaki reke njarie ũrĩa ũkwenda na njuge ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ ĩkĩendaga na ĩtekwenda athamaki makĩendaga na matekwenda anene makĩendaga na matekwenda athĩni makĩendaga na matekwenda athuri na atumia makĩendaga kũigua na matekwenda reke njarie mũgambo waku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen and amen and amen. Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mareno negeretie na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie negeretie
Sigimanero nedumanene munene waita niwende hokera negeretie nemeto negeretie nemeto negeretie nemeto Uguo Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ anenehe mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũtherie gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jeremia 37 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũma tũtaũkwo, nĩ egũtũma tũnyite na nĩ egũtũma tũigue ũrĩa arenda. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai, na ndakwĩnyihĩria mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngwambararia tiga we ũhotanaga mbara, tiga we ũhananagia, tiga we wohoranaga. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrathimanaga, Ngai mwene thĩ na igũrũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ona itaigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndetĩkia gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe Ngai, Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia maheni, Ngai itaiguaga, Ngai itaragia na Ngai itacokagia mahoya. We nĩ ũiguaga na ũgatũcokeria mahoya maitũ. We nĩ ũiguaga na ũgatwambararia mũno. We nĩ ũiguaga na ũgatuohera mawĩhia na mawaganu maitũ. We wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai wohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ thengiũ Mwathani, wĩ Ngai ũtũgitĩrĩte, wĩ Ngai ũtũrĩte atũgitĩrĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũhotanaga maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai wĩkĩranaga hinya, wĩ Ngai ũtoranagia maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, tũgĩkũria wambanĩrĩrie na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ,
ona twikire hinya wira-ini uria wi waku na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwaki ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ kuhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ ayure Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu murango utakaota kuhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba
Mwathani Ngai witũ arogocwo, no tũthiĩte wega na no tũkĩrĩ na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai ona hinya wa Ngai. Mwĩkaribu sana. Rĩu Sunday nĩguo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo kĩgoco. Tũcoke tũingĩrĩre ũhoro-inĩ wa monthly prayers. Ũguo promotion nĩ igũthiĩ ibangĩtwo wega, itikathakagwo ibuatanĩte, itikahĩngĩce andũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 37 na nĩtũrarĩkĩrĩirie wega mũno Jeremia 36, na gũtirĩ mũndũ ũtananyita maũndũ mamwe ma marĩa tũraririe mũthenya wa ira, tondũ hakuhĩ nuthu ya andũ arĩa tũrarĩira kĩroko rũcinĩ othe aingĩ ao nĩ marakomentire. Ũguo andũ makomentĩte 75%, nĩ kuonania ũhoro ũcio nĩ ũkinyĩrĩire matũ-inĩ ma andũ wega, na makaigua na makanyita kiugo kĩa Ngai wega ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũririkana maũndũ-inĩ mothe. Wega no ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na thayũ wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na tũkĩigua mũgambo wa Ngai witũ. Ngakena nĩ kũmuona na kũmenya mwĩ haha nĩgetha tũmathie ũthiũ wa Ngai. Tũtirĩ haha nĩgetha twarie maũndũ maitũ, tũtirĩ haha nĩgetha tuge maũndũ marĩa matũkenetie kana marĩa tũrathimĩtwo namo kana marĩa matũrakarĩtie. Twĩ haha twambararie Ngai ũrĩa we, na twambĩrĩrie gũthaitha Ngai ũrĩa we, twambĩrĩrie na kũmathia ũthamaki wa Ngai. Ngai ũyũ angĩona nĩ twagĩrĩirwo nĩ indo cia mũhuro wa riũa, no egũtũrathima nacio nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo Ngai amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũrandũmĩire audio na ĩrangenia mũno, na aranjĩra nĩona ũndũ ũmwe thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Message ĩyo ĩ thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ na ndamĩtiga ĩkĩgĩa mwaki, no Ngai no mũtugi. Nĩaronire gũkirĩrĩria kwa Jeremia, na arona gweterera kwa Jeremia, na arona kuohanĩra kwa Jeremia, na arakomenti aroiga ona ndũngĩciria nĩ hoima na mehia kũneanwo gwa gĩkũnjo. Ona ndironete ona niĩ ta hoima na mehia, ndironire wagweta maũndũ macio nĩ harĩ na mehia harĩ Baruku kũneana gĩkũnjo tondũ nĩ etio. Nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno, na kũroneta ihinda rĩrĩ ũcio Baruku ona angĩarĩ mũrage, ona ndangĩacoketio wĩra nĩ mũndũ, ona ndangĩcoketio wĩra nĩ mũndũ kũroneta ihinda ta rĩrĩ. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩramwarĩria, kũngĩtuĩka nĩ endia kanitha, kũngĩtuĩka nĩ anina mũnabii wa Ngai, kũngĩtuĩka ena mbara na mũnabii wa Ngai. Ũguo ngakena ndona andũ nĩ mataũkwo maũndũ maingĩ na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ na maũndũ matiganĩte. Na madam ũcio aranjĩrire tũtirĩ twaria nake rĩngĩ, aranjĩrire ndarĩ akorwo agĩciria, ona ndarecirĩtie ta Baruku ararĩ na ũndũ, no arona nĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ nengeretwo gĩkũnjo kĩa mũndũ kana nengeretwo ibuku rĩa Ngai, wĩhokeirwo maathani, wĩhokeirwo kiugo kĩa Ngai, nĩ wega gũkĩmenyerera, to nginya wetio neane. Nĩ ta gwĩtio muoyo wa mũndũ ũkaũneana. No aranjĩra nĩonete hinya wa kuohanĩra harĩ Jeremia. Ũguo nĩguo aroigĩte, nĩnyonete ũhoti wa kuohanĩra harĩ Jeremia. Mwathani arogocwo. Nĩnyonete ũũgĩ wa ũtungata harĩ Jeremia, tondũ ona ndũngĩamenyire nĩ Baruku neanire marũa macio. Mwathani arogocwo mũno. Naguo ũrutani wa Ngai mũndũ anyitaga ũrĩa rĩngĩ Ngai amũteithia, Roho Mũtheru wa Ngai amũteithia, na he kiugo tũhũthagĩra, na ndĩrona kiugo kĩu nĩ tũgũgĩcenjia nginya onaniĩ, atĩ mũndũ anyitaga ũrĩa ekwenda nake ũrĩa ũngĩ ekwenda ũrĩa ekwenda. Ndĩrona nĩ tũkũrũnga mĩario. Mwathani anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha.
kaingĩ na kaingĩ mũndũ ndanyitaga ũrĩa ekwenda, nĩ anyitaga ũrĩa ateithio nĩ roho wa Ngai ihinda rĩu. Tarĩu maũndũ marĩa ngwaria ũkũnyita ũrĩa ũgũteithio nĩ roho wa Ngai ihinda rĩu. Mwathani arogocwo. Tũrathiĩ tũhĩgĩte ariũ na arĩ ithe witũ, na tũrathiĩ tũgĩthomaga, tũrathiĩ tũkĩaranagĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhĩganie, tũnorane tondũ maandĩko ma Ngai no moigĩte kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, cuma nĩ noraga ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ngakena nĩ kũmenya andũ nĩ marĩ na ũrĩa manyitĩte na ũrĩa mataũkĩtwo, mateithĩtio nĩ roho ũrĩa ũtũrutaga na roho ũrĩa ũtũthomithagia maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na marĩa marĩ hitho-inĩ ya Ngai. Na ona mũndũ ũgwĩtwo Baruku atĩ agĩthiĩ kwĩ Jeremia, ũcio nĩ mũndũ ũngĩ nake ũranjĩrire, ndonaga ta harĩ ũndũ ekĩte. Nĩ ndĩrathekire mũno mũno tondũ andũ me mawoni nĩ audio ndĩratũmĩirwo. Na rĩrĩ Archbishop witũ, niĩ ona ndĩramaka mũno tondũ rĩrĩ, Baruku ona agĩcoka kwĩ Jeremia rĩ, ndarathiaga ta harĩ ũndũ ekĩte na ndararĩ na thoni. Ũguo nĩguo mwarĩ wa ithe witũ ũcio aroigire, ndararĩ na thoni, ona ndareciragia tarĩ we ũneanĩte gĩkũnjũ. Bwana asifiwe sana. No ararĩkĩrĩria aranjĩra atĩrĩrĩ, no nĩ amenyaga mwathi wake ũrĩa atariĩ, nĩ amenyaga mwathi wake ũrĩa ahana, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Baruku nĩ amenyaga mũnene wake ũrĩa ahana, na nĩ amenyaga nginya kũrĩwe nĩ ekũmũthoma nginya ngoro thĩinĩ na mara thĩinĩ na thakame thĩinĩ, amenye ti kwenda angĩendire kũneana kiugo kĩu, ti kwenda angĩendire kũneana gĩkũnjũ kĩu. Na nĩ ndĩrathekire biũ tondũ ndĩrarĩ wabici kũrĩa njetha-inĩ tondũ wa audio atĩ no ngĩmuona hang'ahang'ĩte agĩcoka kwĩ Jeremia, no wĩcirie ndarĩ ũndũ ekĩte. Na ndĩragĩa na revelation yũndũ, ona niĩ ndirecirĩtie atĩrĩrĩ, agĩthiĩ kwĩ Jeremia rĩ, ndũkĩreciria nĩ harĩ ũndũ ekĩte. Bwana asifiwe sana. No tondũ Jeremia nĩ amenyaga ndũmĩrĩri ciake ciĩ mbara-inĩ ya athamaki na ciĩ mbara-inĩ ya nation, na kĩrĩa gĩtokagĩrĩra Jeremia no nature, na haha ũnyita mũno, but nation nĩ yokagĩrĩra Jeremia mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩngenaga rĩngĩ ngĩthikĩrĩria comment cia andũ kana ngĩthikĩrĩria audio cia andũ magĩcomment ũhoro wa gĩthomo kĩrĩa twathoma, tondũ ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya. Ũndũ ũmwe nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ũrathikĩrĩria na nĩ ũrataũkwo. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkeno gĩakwa kĩnene, ti nĩgetha atĩ thikĩrĩrie atĩ njĩke ũndũ ũngĩ, o ngene tu menye mũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa mathikĩrĩirie na maigua na manyita na mataũkwo. Tondũ revelation ĩrĩa ũgũcoka ũhe gatagatĩ-inĩ ka mĩario ĩrĩa ũkwaria nĩ ĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Tarĩu ndirecirĩtie mũndũ ũgwĩtwo Baruku athiaga hang'ahang'ĩte kwĩ Jeremia atekĩte wega. Haleluya. Ũndũ ũcio nĩ ũratũmire hingũke maitho na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ũngĩaria nĩ kũmenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. No ũkirĩte rĩngĩ na rĩngĩ gũtimenyekaga ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. No kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe atĩ nĩ ataũkagwo nĩ mwathi wake ũrĩa ahana, na nĩ ataũkagwo nĩ Jeremia ũrĩa ahana. Ũguo nĩ amenyaga ona amwĩra gĩkũnjũ nĩ gĩcinirwo, Jeremia ndetuĩra Baruku. Ũmũthĩ ũyũ Baruku wa rĩu nĩ akorwo onetio rũkũngũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Arĩithi tigagai kũhiũha gũtua cira, arĩithi tigagai kũhiũha kwaria mũno. Nayo audio ĩrĩa ĩngĩ nyitĩte nĩ ngũmĩthikagĩrĩria rũcinĩ, ĩyo nĩ ndacereirwo nĩ kũmĩthoma, nĩ ũhoro wa Akorinitho wa mbere 6, na nĩ harĩ mũndũ ũrakomentire kiugo kĩritũ mũno. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ tũtuaga cira tũikarĩire gĩtĩ, tũgatua gĩtĩ kĩu tũikarĩire nĩkĩo gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Tũthikagĩrĩria njukũ na mũhahe, ũguo nĩguo arandĩkĩte, na aroigaga tũ, onake aretaraga ho, ithuĩ tũthikagĩrĩria njukũ na mũhahe tũikarĩire gĩtĩ. Ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ atĩrĩrĩ, atĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire nĩ gĩgwĩtĩkĩrĩte njukũ-inĩ, no gĩa gwaku nĩ gũkũrega gĩgũkũrega, nĩ kũgarũra ũrĩgarũragwo. Kwa hivyo
Ngai ndeithia guikaragira giti ihinda riria riagiriire ria guthikiriria kiugo giaku, ria guthikiriria mugambo waku, ria gukugoca, nigetha nakio giti gia gwakwa kinjitikire. Ni ugwitikirika ndagika-ini ino ukioneka wi muthuri wa kanitha, wi mutumia wa kanitha, wi muiritu wa kanitha, wi mwanake wa kanitha, chairman wa youth, mwathani arogocwo muno, ugithikiriria njuko kanitha-ini, wabici-ini, festiri, no kibanga mibango ĩrĩa yothe ũrabanga, wi mutungatiri, wi muthuri wa kanitha, giti kiu ni gigwitikirite ndagika-ini ino, no ukuregwo ni gia gwaku. Ndũngĩtĩkĩrwo nĩ gĩtĩ kĩa njuko thĩinĩ wa kanitha-inĩ, gĩtĩ kĩa rũmena. Nĩarandĩkĩte audio ĩrarĩ na tha nyingĩ. Ndĩramakire nĩ kũigua atĩ no njĩtĩkĩrwo nĩ gĩtĩ kĩa njuko kanitha-inĩ. Thikĩrĩrie rũmena, thikĩrĩrie rũthũũro, thikĩrĩrie maũndũ matiganĩte, thikĩrĩrie maũndũ ma kuorotana, ma kũirana, mwathani arogocwo, ma gũcambĩrĩria, ma gũthũkĩrĩria. Ndegwo nĩ gĩtĩ gĩa gwakwa, na gĩtĩ gĩa gwakwa rĩ nĩkĩo njikaragĩra mathaa maingĩ. Ũguo nĩguo ndungata ĩyo nayo ĩrarĩtie, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno. Ũguo ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya, na ũgatũma njanjamũke mũno kũmenya Ngai nĩ kũrĩ andũ arĩa ũgũthurĩire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ angĩ mataragia na tũkoragwo tũrĩ nao mũno, magũaga maru-inĩ, makahoya Ngai mũno, makambararia Ngai mũno, makagoca Ngai mũno, ona makanenehia Ngai mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Na no kũrĩ angĩ akwĩyũria ciũria, na nĩ ciũria rĩngĩ itarĩ na anja. Iganĩra ũcokerio ciũria nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũtũre mwendete Ngai na mumĩranĩtie ngoro na Ngai. Wendi wakwa nĩ ithuothe tũkona Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na wendi wakwa nĩ gũkwĩra ũrĩa Ngai arenda, na ũrĩa Ngai witũ atariĩ, na ũrĩa Ngai witũ ahana. Ngai wakwa ndĩmwanaraicaga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai mũnene. Ngai wakwa njũĩ nĩ Ngai mũnene, na Ngai wakwa gwakinya kĩrĩma nĩ mũnene gwĩ kĩrĩma. Ngai wakwa gwakinya athamaki a thĩ nĩ mũnene kũrĩ athamaki a thĩ. Gwakinya mandagĩtarĩ nĩ mũnene kũrĩ mandagĩtarĩ. Ũguo Ngai wakwa nĩ mũnene. Gwakinya kũrĩ athĩnjĩri Ngai nĩ mũnene kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Mwathani anjiguĩrĩre tha na Ngai akũiguĩrĩre tha. Onawe nĩ harĩ ũrĩa wanaraicaga Ngai waku, nĩ harĩ ũrĩa waragia kana wetagĩrĩra Ngai waku akorwo atariĩ, na ũrĩa ũmũĩ na ũrĩa ũmumbũraga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno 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 ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amwĩke maũndũ manene, na Ngai amũhe thayũ na amũhe gĩkeno nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ũguo tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ona tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ, ira nĩ tũrahutirie hanini mũno ũhoro wa mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Sedekia, mũrũ wa Josia, ũrĩa atuĩkire mũthamaki agĩthamaka ithenya-inĩ rĩa mũriũ wa Jehoiakimu wetagwo Konia. Na athamaka nĩkĩ ithenya-inĩ rĩa mũriũ wa Jehoiakimu? Tondũ Jehoiakimu nĩekire maũru nĩ Jehova kũgereria Jeremia ruo-inĩ, kũgereria Jeremia thĩna-inĩ. Ngai ũyũ tondũ ndarĩagĩrwo ng'ũrũ, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, agĩthengia ũthamaki wa mũriũ wa Jehoiakimu kwa Jehoiakimu mũciĩ. Ũguo nĩ ta kuga ũthamaki ũgĩthengio kwa Jehoiakimu nĩ tondũ wake moko make gũkorwo ona marathimĩirwo ũthamaki nĩ mekire maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Na maũndũ marĩa Jehoiakimu ekire nĩ marĩkũ? Nĩ gũtarũra gĩkũnjo gĩkĩ na gũtũrĩka. Ũyũ nĩ ũtũrĩka mũtheri, ũyũ nĩ ũtũrĩka mũtheri, akĩgĩikia mwaki-inĩ, agĩikia gĩkũnjo kĩu mwaki-inĩ, andũ makĩonagĩra. No Ngai nĩ Ngai. No ririkane kũrĩ handũ hangĩ tũrathomete nawe tũkaigua atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 36:26, Jehoiakimu ũyũ rĩ, Ngai nĩ ahithire Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Baruku, tondũ angĩamanyitũkirie ihinda rĩu rĩ, nĩ kũmaratha angĩamarathire hihi. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega tũgathaitha Ngai mũno agatũhitha, tũgathaitha Ngai mũno agatwarana hamwe na ithuĩ, na tũgathaitha Ngai mũno ageka maũndũ manene mega na motugi marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ ũhoti.
Haya, uthamaki ni wa thenga na wathii kuri mundu ungi kwaya gukorwo nikio tufutagwo wira ni Ngai, kwaya gukorwo nikio ufutagwo wira ni Ngai, ukehererio kirio riaga, ukehererio kirio nyuaga, ukehererio gwitikirika, na ti mbara-ini uragerera thiini wacio, ni tondu wa gutaruranga uhonokio. Ni muwi uhonokio ni tutarurangite na njira nyingi, tondu uhonokio uria wikuo riu thaa ici ni wa njuku na wa gutwirania nginya na ndamwirite hindi ingi na ni mugwitikania nani na ni murithikagiriria ndi munabii wa Ngai. Kwa hindi ndamwirite atiriri, he handu he gukinya kanitha ciambiririe gwetha kingpin wacio, noguo niguo kuri ndagika-ini ino. Kwi hindi ndamuhutiirie uhoro ucio ngimwira turithia guo tukenda gutwikanania kingpin wa hunjia thiini wa bururi wa Kenya, ni tondu wa kuiyurwo ni roho wa mwitio na kuona tari uratungata Ngai igana kwa igana gukira andu aria angi othe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngwiciria amwanyu hihi no maririkane mugambo ucio. Ona riu hau niho turi. Ngai ni atuteithie na Ngai witu ni aturirikane na Ngai atumenyerere muno ariu na arithe witu na ithu twimenyerere muno. Ndugakorwo urenda gutwika niwe mutongoria wa kiroho. Ndugakorwo urenda gutwika ati we kanitha waku niguo ugaga, ukumaka muno. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ni ndamwirite ihinda ithiangu na he mundu wagwetire undu ucio kindu last week Thursday kana Wednesday akinjuria kana hari undu nyonete na kana hari undu ndonete. Mwathani arogocwo. Ngimwira ni Ngai, maundu mothe ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ondu riri uturire igietha kingpin wacio, ndamwirire ni gukugia na mundu nake uretha gite gia kingpin wa gukorwo niwe muhunjia uria mwega muno, niwe muhunjia uria muru muno, niwe muhunjia uria hihi kiri iguru muno, ni gite kiu ni gikwambiriria kuruirwo. Mwathani arogocwo. Niwe urathaga muno, riu niwe ugukorwo iguru wa nabii othe, niwe hunjagia wega muno, niwe ugukorwo iguru ria hunjia riothe. Riu ni kingpin ya kiroho eretho. Ngai woi, Mwathani tuiguirire tha tondu witagwo Ngai. Gutiri undu wikikaga utaguuritie na gutiri undu wikikaga utahithuritie, na kuri ngiari uhoro ucio kuri undu uria Ngai anyonetie na kuri undu uria Ngai witu anjirite na kuri andu aria Ngai anyonetie me front line. No undu ucio ona mwari wa ithe witu cia kindirikania ndiaririkanaga undu ta ucio, no ingiaririo undu muritu ni Ngai ni nyandikaga na ndiracoka ibuku-ini riakwa tondu Ngai na ithu twaigua nake ni atumite Jeremia haiya kweli ni ndaritie undu uyu, no ni ndirona kwina undu urathii utari mwega. Na Ngai akinjira nginya ihinda ati gituma mundu etie ni tuindo tutu tunyumba tutu turang'auranio uguo, nyumba ici irekwo tiri ni ruhuho. Bwana asifiwe sana. Irunganite uguo rucini, nyumba ici tureka nacio na ite ici tureka nacio, Ngai acera hari na ruhuho rwake irang'auranio ta yakitwo na sekendi vuga. No wicirie nyumba iyo yakitwo na micakwe, uguo niguo thamaki ukung'auranio, noguo niguo unene ukung'auranio. Na uhoro ucio ni urangeniria muno wa kingpin wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Ndirakorire uthamaki-ini wa Damathia, no uthamaki wa Damathia nduraikara tondu ni wa kwambururuka ndagika nyinyi ugacoka ugathira. Mwathani arogocwo muno.
andũ a Ngai arahũkai. Ti maũndũ maingĩ mekuo itara Ngai witũ ataguũrĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngagoca Ngai ũyũ mũno. Na nĩnjũ hihi aingĩ anyu nĩndona ona andũ mararirikana, nĩndona Wanjiru wa Njahĩ akiuga nĩguo nĩ woigĩte, njokera hapu, yes I remember. Yes, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Angĩkorwo hena ira erĩ, o acio ira na arĩa angĩ maiguire na matinandĩka, nĩo Ngai ekũiga na mwĩrorere. Na nĩndĩmwĩraga kaingĩ, he nabii ũmwe wa Ngai wanyitirwo akĩhingĩrwo nĩ mũthamaki wetagwo Mikaya wa Imra. Tamaka kwarĩ anabii makenetie mũthamaki. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo, kwarĩ mũnabii ũmwe wa Ngai wetagwo Mikaya wa Imra. Mũnabii, mũndũ wa Ngai. Hallelujah. Anyitwo akĩhingĩrwo kanyũmba ke nduma nene, tondũ ndanyitanĩire na ũthamaki, tondũ ndanyitithanirie ũrathi wake nĩgetha ũkenie mũthamaki. No na kũhingĩrwo kanyũmba ke nduma nene rĩrĩa ihoya rĩa Mikaya. Bwana asifiwe sana. No nĩ kwarĩ na anabii angĩ mambũrũrũkĩte mũno, marĩ na hinya mũno, nginya mathia makera Mikaya wa Imra, ratha ta ithuĩ ũrĩa ĩno nyue, ratha ta ithuĩ. Yes. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ, na nĩngũcokera o rĩngĩ, rĩu Kingpin ũrĩa ũgwethwo nĩ wa kĩroho, na nĩ kũrĩ andũ, tau nĩ rĩrĩa kanitha itũ wahingĩtwo, kũrĩ andũ maparticipatĩte na marutĩte wĩra mũritũ mũno, na Ngai nĩaramonania. Ngai agakwĩra ng'ania na ng'ania na ng'ania wĩra-inĩ ũcio, tondũ arenda ũndũ mũna na mũna na mũna. Njĩke atĩa Mwathani? Nyanĩrĩre kira. Mbara ĩno ndĩrĩ moko-inĩ maku, ĩ moko-inĩ makwa. Ĩna watongoria nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Nyanĩrĩre kira gĩthirĩ no kirie kanua. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ndĩ hamwe na wĩra ũrĩa nyambĩrĩirie, niĩ Jehova Ngai. Na nĩkĩo wonaga niĩ ndiĩtigagĩra na ndingĩĩtigĩra, nĩ kũmenya nũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, Mwathani mũnene, Mwathani mwene ũhoti, Mwathani arogocwo, Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ira nĩ tũraikarĩirwo thĩ handũ, ũyũ Ngai nake akenagia mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũgiĩkanga. Wĩra wa Ngai ndũtaũkĩkaga. Wĩra wa Ngai ndũtaũkĩkaga na ndũgũtaũkĩka. No gũkua ũkĩgeragia gũthũkia, ũgũkua ũkĩgeragia kwaria ũru wa gĩthirĩ wa nding'ũri, ũgũkua mũtige o akĩaragia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgũkua tene, nĩ ũkũrengarengerwo matukũ. Jiadhari sana. Ũyũ nĩ wĩra mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame. Na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũnene, ũguo nĩ akinyaga nginya harĩa ũrĩ niĩ itarĩ, tondũ nĩ mũnene na ritho rĩake nĩ inene. Nĩkĩo ndĩmwĩtaga Ngai mũnene, tondũ ta ira ndĩrerire Ngai, haiya nĩ wanyonera ũndũ ũyũ atĩ nĩkũ, nĩ handũ hana haikarĩtwo thĩ kũraria ũndũ mũna na mũna na mũna. Ngai wĩ mũnene, wanyonera ndĩrĩ o haha wabici ĩno ya Theophilus njatha-inĩ. Ngai nĩ Ngai. Na ũndũ ũcio ũngenagia mũno na ũgekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Nĩ njũĩ andũ arĩa marĩ ũhinga na niĩ, ona woro-inĩ nĩ menyaga. Bwana asifiwe sana. No tondũ ndirĩ na ngoro ya gũthinĩkania, ona kanitha-inĩ no ngũmenya arĩa marĩ ũhinga na niĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũyũ nĩ ahonokia arĩa gũcukana ũũ, njukũ cia ahonoki. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũthamaki ndũkeherio thĩinĩ witũ, tũtikoime mũtambo-inĩ, na nĩgetha ũhonokio ndũkagĩrwo kĩene thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũtarũranga ngoro cia andũ a Ngai. Rekei tũtige gũtarũranga igongona cia Ngai tũgacikia riko, tondũ nĩ ũkwehererio gĩkeno gĩa ciana ciaku.
Nĩ ũkwehererio gĩkeno gĩa ciana ciaku. Angĩkorwo nĩ we wikaraga thĩ, kĩande ihũthĩre, ũkanjikarĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tũraiguire thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho atĩ mũikaranagĩrĩra thĩ, mũndũ mwamũre na mũndũ ũtarĩ mwamũre. No na Paulo nĩ onetio. Tareke ngwĩre, ũthamaki ndũkũ-enjoy ngerenwa yaku. Ndũkũ-enjoy gĩthomo kĩrĩa ũthomithĩtie ciana ciaku nakĩo. Tondũ nĩkĩ? Nĩ ciehererio ũthamaki. Mũthamaki ũyũ nĩangĩendire gwathana na mũriũ athane nĩgetha ũthamaki ũtũre nyũmba-inĩ yao mũno. No akĩehererio nĩ tondũ wa gũtũrĩka gwa ithe. Bwana asifiwe sana. Mũriũ ũyũ akĩaga kũ-enjoy state house, akĩaga kũ-enjoy ũthamaki, na warĩ woywo nĩ nyũmba yao. No Ngai witũ agĩũka akĩmwehereria. Waya gũkorwo ndũka-enjoy thigino ĩno ũrathigina ũmũthĩ ũgĩthomithia ciana ciaku, tondũ wa gũikara thĩ tu o ũguo, tondũ wa gũthikĩrĩria o ũguo, kwĩrorera wĩra wa Ngai ũgĩtarũrangwo na ũgaikio riko. Ciana ciaku nĩ igũtangĩkanga, na nĩwe ũratũma itangĩke. Tondũ we wĩ mũciari nĩ wagire kũrũgama ũtirĩrĩre wĩra wa Ngai. Warĩ wa kũharagania wĩra wa Ngai, warĩ wa gũũkĩrĩra wĩra wa Ngai, warĩ wa kuorota wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũkorwo ndũka-enjoy ona kĩhiko kĩa mwarĩguo kana mũrũguo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ wehereirio. He kaba wehereirio nĩ Mwathani. Yohonokio, yothamaki, he kĩndũ gĩathengirio gwaku. Jehoiakimu, waganu wake ũkĩgiria ũthamaki wage gũkinyĩrĩra kwa mũriũ mũciĩ, wage gũkinyĩrĩra mũriũ wake. Mwathani arogocwo mũno. Tondũ nĩekire maũndũ mamwe ma marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa wĩna karamu na karatathi, menyera ndũgakorwo ũrandĩka maũndũ marĩa waigua moru ma kanitha, mahunjia. No, nĩ gũthario. Hĩndĩ ĩyo wandĩka maũndũ, nĩgetha ndũkanariganĩrwo nĩ ũrĩa wiguĩte na ũrĩa wĩrĩtwo, ũgakorwo nĩ gũtharia watharia. Maũndũ ma gũkenia, maũndũ ma kĩrathimo marĩa mararĩ igũrũ rĩa ciana ciaku. Ngai nĩ agarũraga tondũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ngwĩciria nĩ tũrataũkwo na nĩ tũranyita wega mũno ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩkĩo maandĩko maratwĩrire mũthenya wa ira, na no megũtwarĩrio na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Jeremia 37, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na rĩrĩ Sedekia mũrũ wa Josia nĩ atuĩkire mũthamaki, agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Nake atuĩtwo mũthamaki wa bũrũri wa Juda nĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon. No rĩrĩ we mwene ona kana ndungata ciake kana andũ a bũrũri wake rĩ, gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova iria aragia na kanua ka Jeremia mũnabii. Ngai witũ nĩ anaria ndũmĩrĩri nyingĩ, no andũ a Ngai matirumanaga, andũ a Ngai matiũkanagĩrĩra, andũ a Ngai nĩ kwĩnyihĩria Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova. Na nĩ ndakena nĩ kuona nĩ kũrĩ andũ amwe anyu marũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova. Kuga ĩĩ nĩ ma nĩ woigĩte ũndũ ũcio, nĩ kũrũmbũia ndũmĩrĩri cia Jehova. Tondũ ũcio nĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩra. No nĩ kũrĩ mũndũ ũraũnyita na akamenya ũcio nĩ ũrathi. Nĩ ngũrũmbũia ũrathi ũyũ, nĩ ngũrũmbũia ũnabii ũyũ. Tondũ ũnabii ũrĩa twĩnaguo ndagĩka-inĩ ĩno nĩ wa macindano. No warathĩire Mount Kenya, no warathĩire East Africa, no warathĩire West Africa, no warathĩire. Bwana asifiwe sana. No maũndũ marĩa me thĩinĩ ma kĩroho, Ngai witũ nĩ kũrĩ arĩa aguũragĩria, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai endete. Mwathani nĩ kũrĩ andũ maguũragĩrio nĩ roho wa situation,
ndigite nitukuruta no horo ucio ona circumstances ni itumaga orote okonduri wamenya ona orware ona change of environment nitumaga mundu agaruruke nikio gitumaone na ndore meguko bũrũri-inĩ wa Kenya aria me icagi-inĩ mundu angihitia oime gicagi-inĩ athie andikwo wira wa Ocean Nairobi agia na mutumia wa Nairobi tondu ni acenjia environment nikio gitumaone andu makiuma bũrũri-inĩ magithie mabũrũri ma nanja magacenjania athuri na atumia ao aingĩ ao tondu wa change of environment. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ gũkoragwo na maruo macio ona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ andũ marotaga nĩ ũndũ wa environment ĩrĩa ĩkuo, nĩ kũrĩ andũ maragĩrio nĩ ũndũ wa environment ĩrĩa ĩkuo, no nĩ kũrĩ andũ arĩa maguragĩrio maũndũ mehitho-inĩ mũno marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya. Na Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Ũguo mũndũ ũyũ gwĩtwo Jehoiakimu ũthamaki nĩ wa thengio gwake, na gaka nĩ mbeca ũragũrĩte na nĩ koinĩka ũgathiĩ ningĩ ũkoya ciringi ciaku 10 ũka invest ingĩ ukahanda, ukikinya ningĩ ukerwo dadi, unajua nani alikanyanga inki yangu haikufanya siku nini, hata siku nimetumia hata kidogo, inki yote ikamwagika. Sasa sina inki na tuliambiwa na ticha tusiende. Bwana asifiwe sana. Kama hatuna inki na mwana gaikaro na ni gũtĩrani ucio waitĩka nĩ ũrarĩhĩte ndũrĩ na thirĩ ũkagũra ũngĩ mwerũ ũcoke gĩkeno kĩa mwana ũcio gĩthengio nĩ tondũ wa mathaa maku kana ndagĩka ciaku woire nĩgetha ũtarũrange wĩra wa Ngai, nĩgetha ũnyararithie maguta ma Ngai, ũthamaki ũgathenga gwaku, ũtongo ũgathengio gwaku, ũkerekerio roho wa mathĩna nĩ tondũ wa gĩtĩ waikarĩire ũgĩthikĩrĩria ndagĩka 2 kiugo kĩa Ngai gĩgĩcambio nĩ amena Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ ya gũcenjia kana agarũrũke, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Menyerera ũhonokio ndũgathenge nyũmba-inĩ yaku, menyerera ũtonga ndũgathenge nyũmba-inĩ yaku, menyerera kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩo gĩtigathenge nyũmba-inĩ yaku, tondũ no gĩthenge nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ wa gĩtĩ kĩu ũikarĩire second 2 ũgĩthikĩrĩria tu o rũmena rũrĩa andũ a Ngai mamenetwo naruo, Ngai akokaga gathengia na akoiga ũyũ ũrĩ nĩ ũmwe wa arĩa matarũmbũyagia maũndũ ma Jehova, nĩ ũmwe wa arĩa matathikagĩrĩria ũnabii ũrĩa Jeremia arekereirie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũhe thayũ, Ngai witũ arotũma ũhotani ndũgathenge nyũmba-inĩ citũ. Ngai wakwa ũrotũma ũtungata ũyũ ndũgathenge nyũmba-inĩ yakwa, ũronjiguĩrĩra Mwathani, gũtiramakania kũrĩa ũkũgerera na gũtiramakania kũrĩa ũkumĩrĩra. Ririkana athuri aya na atumia aya Mwathani, angĩ nĩ mekorire maikarĩire itĩ-inĩ cia njuko, no matirarũmbũiya matuĩro ma cira wa Jehova, matirarũmbũiya mĩkĩre ya maũndũ ya Ngai ũrĩa we, mararũmbũiya maũndũ marĩa maraigua na marerwo na magathikĩrĩria na matũ mao. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩ hatĩka-inĩ ya gũthengerio kĩrĩa tũrathimĩte nakĩo kĩage gũkinyĩrĩra ciana citũ, tondũ nĩ ũiguaga tha tũiguĩrĩre tha, tondũ we nĩwe Ngai witũ twarana na ithuĩ mũrĩithi mwega, nĩwehereirie Jehoiakimu ũthamaki, mũriũ ndathanire, ũkĩwerekeria kũrĩa wonire nĩ kwagĩrĩire Ngai, nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ Jehoiakimu ekire. We ũtũũraga muoyo, Ngai hũndũra gĩkeno kĩa ũhonokio rĩrĩa tũtaroĩ tũtiroragio, tũtiramenyete atĩ ũthamaki no gũthengio nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Jehoiakimu gũtarũra gĩkũnjo
kiria kiandikitwo ni Jeremia kugerera moko-ini ma Baruku, na ni Jeremia waririo ni Ngai. Mwathani turekere twanaikarira ndungata ciaku thi, twanorota kigongona giaku. Ngai uhonokio ni uthengetio micii-ini itu, ciana citu ni kunyaririka iranyaririka, kwaya gukorwo turathinika ni tondu ni wathengirie kirathimo thiini witu, ta uria warakaririo ni kwa Jehoiakimu uthamaki-ini wake, ukiuthengia. Mũriũ Konia niwe warikarire gĩtĩ gĩa ithe, no ndaikarĩire nĩ tondũ wa waganu wa ithe. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũrekere, Ngai twarana hamwe na ithuĩ, Ngai we mwene thayũ, we Ngai mwene riri, twarana hamwe na ithuĩ, Ngai we ũtacenjagia, Ngai we ũtagarũrũkaga. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ aya, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ, ti-itherũ nĩ tuorotete kĩgongona gĩaku, nĩ tũtarũrĩte kĩgongona gĩaku na tũgagĩikia riko. Mwathani tũrekere, ndũgathengie hinya wa ũtorania mĩciĩ-inĩ itũ, ndũgathengie kiugo gĩaku kĩrĩa kĩama thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, ndũkae gũthengia Mwathani. Baba mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ twahera Mwathani kũrĩa twanatarũranga ngoro cia andũ aku, kũrĩa twanatarũranga ngoro cia anake, ngoro cia airĩtu Mwathani twanacitarũranga ciũkĩte moko-inĩ maitũ na tũgacikia riko. Twanatarũranga kĩgongona gĩaku, twanarĩrĩra ndungata ciaku, twanatarũranga ngoro cia athuri na atumia, manoka mathinĩkanĩtio tũkaga kũmona na tũkoiga twĩ busy. Ngai twanathinĩkania, ti-itherũ ndanatarũrania, no ndakũhoya ũndeithie na ũndirikane Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, manathinĩkania, manokĩrĩra, manorota, manatarũranga na makoiga nĩ meherera. We wĩ Ngai, rũgama ithenya-inĩ rĩa arĩa mathengete, rũgama ithenya-inĩ rĩa arĩa maririe na makĩehera, tondu wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na tũrekere Mwathani, hangĩkorwo harĩ mũndũ ũraigua na ruo nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, kana nĩ ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩario, ugĩte mũndũ angĩkorwo nĩwe mwĩhi ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, nĩ akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie, no imbũra arute kĩndũ gĩake kĩa igongona agĩtwarĩre Jehova. Ĩrĩ kadirahũgĩ, ĩrĩ ndirahũgĩ, ĩrĩ harika kana kamwate kana harika, gatwarirwo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Nake mũthĩnjĩri Ngai ti kuohanĩra akohanĩra mehia, nĩ kũhorohia akahorohia mehia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ twĩkorete hatĩka-inĩ ĩno, Ngai tũrekere, tũrekere mũrĩithi mwega, amũkĩra magongona maitũ, amũkĩra maruta maitũ marĩa tũngĩruta, amũkĩra ũhotani witũ. Ndaria kĩrathimo Mwathani kũrĩ arĩa maroimbũra na ngoro ciao, kũrĩ arĩa marona mahĩtia mao, Jehova, arĩa manatarũranga ngoro ĩno yakwa, arĩa manatarũranga meciria makwa, arĩa manatarũranga kĩgongona gĩaku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie, arĩa manenda gũtarũranga wĩra ũyũ, angĩ Ngai kĩgongona kĩama manaheana promise itekũhinga, na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Na tondũ nĩ ihinda andũ aya maigue tũigue na tũnyite kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, wĩgocithie Mwathani, wĩgocithie. Haha nĩho mweranĩire ciĩranĩro iria itahingĩte, nĩ tondũ wa kũigua matũhũhũ, nĩ tondũ wa kũgarũrwo ngoro. Haha nĩho mwaigĩte nĩ mũrĩkaga na nona, no nĩ mũgarũrĩtwo ngoro. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, agarũria andũ aya akua ngoro,